Ũngĩaria na Juma. Mwaka-inĩ wa 1980 bũrũri wa Kenya wathondekaga makĩria ma tani 129 cia kahũa o mwaka, ũndũ ũrĩa wahotithagia arĩmi gũthomithia ciana, kũnina ũkĩa mĩciĩ-inĩ na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ kuma sekta ĩno ya mwanya ĩingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme, ũramati mũru na ungumania igĩcokia na thĩ kwĩhotha kwa arĩmi na gũcũngĩrĩria aingĩ kũmunya kahũa, aingĩ magĩaka nyũmba cia ngoroba na angĩ makĩhanda magetha mangĩ handũ-inĩ ha mũmera ũyũ. Nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra arutwo arĩa magũkorwo makĩrutwo ũhoro wa kahũa kuma ũrigiti wa kahũa kũrĩa mĩgũnda-inĩ nginya wendia wa kahũa, na ona ũrĩa twĩtaga value addition, kuongerera thamani ya kahũa gaka. Na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũnyita ku-enroll arutwo 200 arĩa marathomera gũkũ Ruiru. Nĩ kũrũmĩrĩra gũcoka na thĩ kwa magetha nginyagia tani 50,000 thirikari yarahũkĩte, ĩkĩenda gũcokia rũĩ mũkaro ũrĩmi-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrehagĩra bũrũri umithio mũnene, rita rĩrĩ magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ arĩa megũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũrĩma na gũthomithia arĩmi mũrĩmĩre wa kahũa kĩrĩu. Mahote gũteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa kuongerera maciaro ma kahũa, na to maciaro maiki nginya quality ya kahũa, nĩgetha mũrĩmi akonaga dollar ĩrĩ igũrũ kana mbeca irĩ igũrũ kumania na gĩthomo gĩkĩ, na akahotaga nginya gũtuga kahũa gake ũrĩa kwagĩrĩire na akaigua ũrugarĩ ũcio wa dollar. Mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio nĩ kambuni ya ũramati wa kahũa bũrũri-inĩ ya New KPCU, thukuru wa thirikari wa gũthomithia kahũa ũkĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũnora arĩmi aya anini, ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa KALRO tabarĩra-inĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩoya ihinda rĩa ciumia 2. Mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũnyita ndũmĩrĩri ĩno ya kahũa na njĩra njega, na ĩgetĩkĩra gwĩtĩkĩra mwĩto ũcio wa gũka kũingĩra thĩinĩ wa kahũa. Kũringana na ayuthi arĩa magĩte na mweke wa gũthomera ũrĩmi ũyũ, rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa rũrĩ na mĩeke kĩhĩri ya mawĩra, na ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ matige gũkayana wagi wa mĩeke, makĩũrio gũtikia ndaka ya ũrĩmi ũyũ mũgũkũ nĩkuo mbeca itigarĩrĩire. Na bagaketha bagaikethe factory gakonyorwa kwĩna mantu ja mengi jendekana kenda ũtikathũkie kahũa karĩ factory-inĩ. Womba gwĩta gũkathondeka ũkiuga gũferment ũkathũkia nontu gagũchinja mũcemo. Womba gwĩta ũgatumĩra rũji rũthũku, womba gwĩta ũgatumĩra machini ĩtĩ-adjust wega yakainya na ũkaunanga. Na mantu cio cionthe icio jatũma kahũa gitu kagĩa mbeca nontu wakwĩthwa kena mũcemo jũ mwega. Ona gũkĩhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwambia kũiyũkia ũnyui wa kahũa bũrũri-inĩ, amu ihinda-inĩ rĩrĩa Kenya manyuaga o gĩkĩro gĩa 3% gĩa kahũa karĩa gothe kagethagĩrwo bũrũri-inĩ, ũkĩringithania na ng'etheri ya Kenya ũrĩmi-inĩ ũyũ Ethiopia, arĩa makoretwo makĩnyua makĩria ma nuthu ya kahũa karĩa gothe magetha. Mojaja ni ya gũtetheria mũrĩmi amenya ũrĩa kahũa kabuiri kũrĩmwo, ũrĩa kabuiri kũmenyerwo kai mundene, ũrĩa kabuiri kũmenyerwo kinya factory, na wathirie ũũ ũrĩa ũmba gũkathondeka mwanka igita rĩa kũnyua, ũkathondeka gakombe kakega mũno akunda kahũa kaigua mũrĩo, na bire bitũma ũũ bangĩ benda kũnyua kahũa kau. Na tũramera to gũthoma ũhoro wa kũrigita kahũa, neke nao onao matuĩke nĩ anyui a kahũa, nĩgetha matuĩke a kuongerera domestic consumption ya kahũa na gũtiga value ĩyo ya kahũa gũkũ gũkĩra ũrĩa kahũa karĩa tũrakũria karatuĩka nĩ ga exportwo hakuhĩ gothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.